Riu no wakira na nyamu nyigire ndio cigaga nyumba ciake ici nainaga ici cia blaki niguo kuigirira ginya maragutha arebi angi nao mari hau njanga ni maiyetwo TV wiki iyo maingirire mena tucohi na pate kapu nani faifu ikoyo mwira unikira guku ndirakwira uruka ima midiere kumona 17th December amuthenya ucio ndaire ku thibitari ndingithie wathio thibitari na kuokeia geia thimu na ari moru ni maita maingi wathiaga nginya rimwe ugaikara matatu-ini ukona mundu ni akoma ari urebira utuko na rimwe ni ngiarehire matatu kiroho kia nyingirire na no kio riu gituraga thiini wakwa gia kumenya ati Ngai eho ndageririe kuyuraga ndanahurwo ndiakuire actually ndanathi njera nie ngiri mukuo Itheka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyitire ugeni muthenya wa umuthi another beautiful day toroka imwe kwa kuma mukawa-ini wa Roiro Rainbow Resort na guku ngwiraga wiko na igongona rya kuria mwanya wina video shoot urenda gwika ni abatara kiharo ngikira igongona ryaku o riothe ri baby shower uhiki na bado ni kuria andu mabataraga conference host kundu ti kungi kundu ni guku guku ukoragwo nginya na helipad ungikorwo ukaumite na iguru parking ni njiganu ani kundu kwega kwina environment very serene ungienda gukorwo hi ukibook reservation yaku ingira www.roirorainbowresort.com ukorwo kionera maundu mothe no make reservation yaku na no uingire rainbowroiroresort@gmail.com utume email hau ukorwo ki make reservation yaku maundu makoma makiagirira ni twacokereria no turathi na mbere gukwira ni turaka studio utunyitirire no ungienda utunyitirira namba neno iragera haha thi nigetha tugakorwo twigikira maundu handu hamwe na tugakorwo nginya tukirehe citu twi handu hamwe na tuhote gukorwo nginya tuki expand we ungienda kunyitira kiroto giakwa namba niyo iragera hau thi rutaga ritwa Kelvin Muhia wa Maingi tukiuma muthenya wa umuthi ndacokereria na ndina rugano rungi rugano rwa mwanaki uyu hi ni rugano very touching tondu ni akorirwo akiingirania na addiction mithemba no eria tukuhutiria ni addiction ya gukorwo agika gambling kundu akorirwo guo nginya addiction ire gituma nginya akorwo affected muturire wa mamu wao na njira nene kundu nginya mamu wao arikirie kuhuruka mwanake ni akorirwo ekinjetha aranja no ende gushia tuko tukiriria anake itu no ho nginya akorwo hihi akiiturura uguo etikira guthikiriria wi hamwe nanie tukathiore mitambo tuko tugithie na mbere na nginya riria show ino iririka muthenya wa umuthi mundu gwitwo Kamau ni wa Irungu geithia mwiroreri wa kimunyite ugeni mitambo-ini show ya Maingi Muhia wa Maingi hari uri ukindirorera njitagwo Kamau wa Irungu gwitu ni kuri Murang'a Kiharu utuga no wira tu na twakiuga tuke tuheane rwigano rwitu nigetha rumiririe mundu to niguo ndatuire niguo magereria andu na ngamahe mwihoko nigetha magakimenya ati hari uri tha ici tiho auga ati muico waku tiho muico Ngai arokorathima na gutengemanio ti guthira ni na koguo ati muico kwenye ni Kiharu mwena uriku mwena gwitwo Kiharu Mugoiri no njigaraga Mukuyu Murang'a no Mugoiri no iyo no Kiharu bado yes kule Mukuyu wikaga atia Mukuyu ugugagwo ndi na rehab twina mse baba niyo turanaga onake na miaka twendire ucoba onake anyuite agatekira kindu onake ametigire riu ni ametigire we anjiraga ona ngitengerio ni muruthi ndangĩingĩra kĩrabu anataka mutangathi kana comedian aca haya ta mutangathi how are you today ni ndi mwega biũ ndire handu thũkĩte gũtirĩ mboco nange aca gũtirĩ mboco nange na gũgĩthũka no gũthondekwo Murang'a mwatũkĩria kĩ kau tukitie no ngambura ndikuga guko ni kuraurite kwiraura kura okay akuhe tukue utikire kindu tukimukiritie no ngoremi no irathimo na oremi mwe konyire kahua kamucoketie thutha uyu maundu ni maguthii ugo magerete reke tuko na iria murehera avocado mukiuga ni waire ugire murime avocado mukiuga ngatia no karibu sana twendete ageni ni story ngwihoka ni ukorwo kiumiriria mundu urerorera haria mwanake oho no ukorwo kiiturura neguo yes na ndio kwenda twambiririe ha reke njuge njiarirwo ku Kiharu ndi wa muico na agene iritu we no last born agene iritu othe ni ahiku ni kuona gukorwo last born tagwacangĩire kurema reke njuge no njuge uguo na gukorwo ndi kihitu na gukorwo tuge ndarerirwo tumaica turia
twaguthaitha mwana mami mami niwe warĩ ho hĩndĩ ĩyo mzee nĩ anyuaga mũno no haha rĩu ndakinya class 5 6 mzee nĩ okire rĩu atuĩka sober agĩtuĩka very responsible na rĩu niĩ ndarĩirwo tũmaica tũu angĩ magĩtwarwo sister ciakwa mathomete matarĩ iratũ niĩ ndaheagwo iratũ we nĩ wakora iratũ niĩ ndanana ona ndaririkana hĩndĩ ndaiyĩte mbeca ciarĩ cirugĩre bishop kahũa arĩ arugĩre bishop koko ndanetwo ciringi 30 na ciarĩ nyingĩ mũthenya anga 60 ciringi 60 tũkĩhũrwo mbica tũgĩkwo atĩa hwaĩ-inĩ ndahũrirwo mũno nĩ andũ tondũ rĩu makĩnje a kanitha andũ kanitha ni tondũ mamenya mami ndangĩtĩkĩra hũrwo no rĩngĩ ngĩcina mĩtĩ ya neighbor yahandĩte mĩingĩ mũno kwĩna kĩmwana gĩetagwo Njũ rĩu tũndũ ta tũu nĩ mami nĩ ya ũgĩkora ketuge warĩ kĩhĩ kĩaganu ndarĩ kĩhĩ kĩaganu reke njuge ũguo na kĩhĩ gĩthũire gwĩciria nĩ kuona maũndũ marahanĩka mũciĩ na kĩ ndarĩ kĩhĩ ta kĩu ũguo nĩguo ndakũra nĩkĩ haswa gĩatũmaga wĩmene kwĩmena no ngore rĩu ndakĩrigagwo nĩ kĩ mzee na tondũ tũngĩndona mũciĩ ũguo tondũ ta tũrĩkũ rĩu tũtwaharanio ndiakĩagaga haro mũciĩ mũthia kunda kaya ũkarehe haranio ona nĩ atigĩte no gũtikwaga haranio rĩu ũgagĩkora kwĩna domestic violence ti hara ya mũtumia mũthuri mũtumia na mũthuri nĩ rĩu ũguo rĩu na rĩu ũgagĩkora he andũ aingĩ marakwĩra kĩ no magagũkorwo very negative na family yanyu na kĩ tondũ tũu tũkaingĩra thĩinĩ wakwa ngethũra mũno na ngenda kũhana arĩa angĩ no tũtwanyingĩrire nginya ndĩ high school na rĩu campus Mwanjio-inĩ university rĩu kũrĩa ũrenda kwĩhanania na arĩa angĩ socially ũkona ndũrĩ sawa ũkona ta ũtarĩ mũndũ mwega yes wow rĩu nĩ twĩ primary bado rĩrĩa tũthiĩ kahora nĩ wacina mĩtĩ na weka kĩndũ gĩgwĩtwo kũiya cia kũrugĩra bishop kahũa nĩguo nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũngĩ twahanĩkire ũguo ũraigua nĩ gũtarũra kĩnyatha ngũrĩirwo ira nĩ mami na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbeca ũguo kũhũraga sister yakwa karemwo gũthiĩ thukuru kũmũringa ũrĩa rĩu nake ndakũhota kũringa ana mũringa ndakaremwo nĩ gũthiĩ thukuru kũruma guka rĩ rĩu disciplinary na kanoni wa ACK mũhunjia na tene arĩ head teacher rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wa kũriha niĩ nĩ ahũraga tondũ nĩwe wĩho eza father figure tondũ mami ndakoragwo kwarĩ very hard working na thia kwendia iria Nairobi ũguo mawĩra-inĩ make rĩu guka hĩndĩ ahũrire mũno ndĩ natharĩ nĩgetha athiĩ thukuru ndathiĩ na niĩ ngĩmenya nawe ũmũthĩ nĩ ũgwĩtĩkia ndakinya itakinyĩte thukuru ndathomagĩra hĩndĩ ĩyo ndiangĩrĩte rĩu private ndathiĩte public tagokaga nda tũkĩamba toguo ngĩra andũ ngĩanjia gũcoka thutha ngĩraga kila mũndũ ũmũthĩ gũtirĩ thukuru nĩguo kwerwo rĩu andũ aingĩ macokire mũciĩ mũno no nĩ kũmahenia ũramahenia gũtirĩ thukuru rĩu ndakinya mũciĩ guka akĩhũra mũno akĩnjokagia ngĩmwĩta kĩguka gĩkĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũ wĩ natharĩ akĩnjokia thukuru rĩu na kabika bwe na ihenya kinya thukuru ndakinya thukuru rĩu nderagwo ũrĩa ngũigwo itara mũthenya ũngĩ tondũ ndiendaga atinde akĩndũma iria hwaĩ-inĩ rĩ tondũ arĩ mũrĩmi rĩu nĩ atwaragĩra andũ matagĩtarĩ me thibitari-inĩ kũu iria kwa mũndũ rĩa kũmenderia hwaĩ-inĩ ngĩmenya we ndũgũcoka kũndũma rĩu hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩitania iria rĩu ndacoka ngĩmwĩra ndahũrwo nĩ ici na mandũne iria kuma hĩndĩ ĩyo kĩra cũcũ ndikanatũmwo kũu rĩu tũndũ ta tuo ndekaga ndĩ mũnini na maũndũ maya rĩ nĩ megũka kũhanĩka waneneha rĩu ndaneneha ndĩ class 8 nĩguo mzee rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ acokete maica-inĩ makwa no niĩ ndĩ na rũthũro harĩ we rũrĩa rĩmwe nĩ andũ marakwĩra ũũ rĩmwe nginya nĩ mathĩ rĩu rĩmwe nawe nĩ ũkona nĩkĩ wanyuĩre nĩkĩ rĩu ũka blame maũndũ maingĩ ta nĩwe nĩwe ũtũmĩte tũhane ũũ nĩwe ũtũmĩte kũhane ũũ nakĩ rĩu ndĩ 18 ndamũhenagia mũno tondũ nake arĩ very responsible nĩ arĩ very concerned na mathomo tondũ anjĩraga mathomo nĩmo magũcenjia maica makwa rĩu ndĩ 18 ngĩnyita 19 akĩnjokerithia kĩnjĩra rĩu niĩ ndirĩaga kũrĩhĩra high school we no nginya ũcokere no ndiendaga ũhoro ũcio no ngĩgĩcokera ndathiĩ kũu ngĩnana mũno ngĩanjia kũhũthia bangi ngĩtwarwo nginya borithi mũthenya ũmwe ona 8 ĩyo ya gũcokera yambindire third term ndiathomeire kuo wambire kũnyua bangi wĩ 8 kana wambĩtie mbere hau ũguo no ndiagucagia no ũrĩa ndiagucagia atĩ ũguo kĩrĩa nĩ kũgeria rĩu tũcĩra twa nĩwona gũkorwo wĩ very mwana ũrĩa very stubborn ndarĩ ũcio wa gũtinda akĩgia ciari na kĩ ndenda kũmũgia ndenda kũmũturithia nĩ kũnjokerithia ona kwĩ mũthenya tondũ karĩ ka boarding karĩa njocokerithirio okire hau akĩnjĩra ndigĩra kĩndũ ngĩmwĩra kĩngore mũciĩ na no kuo ngorire nginya mwarimũ akĩmaka Kamau for the people hĩndĩ ndarĩ mwega na ndarĩ mwana mũgĩ no ũrĩa rĩu hĩndĩ ndathakaga
riu third term mwari head teacher ugire riu ni uria wangia riu guku gacoka hindi ya KCPE ugacoka wika kigeranio riu ni ndathire guthomera gathuruko yange ndongereire marks 3 peke yake rĩrĩa wanyitĩte o maki ĩmwe term maki ĩmwe ona ndetirwo riu thukuru ndetagwo rĩa mbere yambindire rĩa kerĩ thiĩ njarĩrĩrie njũmbĩ riu kũingĩra high school nakuo ni kugeria kuhanana na aria angi aria maumire Nairobi kugeria ngona mundu socio ndendo kuhana mundu socio nikiekaga ni ndihota go socialize na andu ngathi uguo muthenya ndatinyitirwo tuthiete mathiko ma mutumia wa principal ngitigirwo sawa nyingi muno ni baba ngeja guciendia kirathi umbe mwarimu ndi design tukiendia uguo na nini prefect na ki no riu ndi form 2 hau igithira ndagoire nginya physics nginyita ina ngitigana nayo ngithie sister yakwa wa kere etagwo Jerry ngimukora University of Nairobi ngikara kuu tuthiko tuigana ona ngikena muno maica ma university ngiuga reke thi thome niguo ndagithomire ona nie ngikirikia na ngitwo kuo riu hindi no guo guka ni arani advice ni akenete ni nie gucenjia no tene andu monete ona ngurikiria ta baba riu no riu thaici andu manjia riu konyenda guo na ndaigira university ndaje gutuika mundu wa maana no riu ndi ndanyitana na arata oru muno ndi university first year high school ni urikirie high school ndarikia na ndetwo University of Nairobi main campus B+ yari 69 points ukorira hitia ona waga nu wari bado mwana mugi muno ndiaga top 10 form 3 na 4 wow ona no uri itathoma tu kuigia githomire ingia kiri na my play no utigicoka thutha nyitire mai do you feel kiundu kiria kia muciari ri your dad na the society pressure iria ya we ukatuika baba wanyu niki affectire maybe performance a lot igiuga kiu ni affectire personality yakwa na ni uria ndi uwi wakinya andu ndurenda uhoro wa family yanyu ukona guku gwitu gukoragwo niki ukona family yanyu ntiracambio muno maundu ta mau magatuma ukorwo mundu utarenda no urethura mundu uremena niku self esteem ni kura muno self esteem ni kura nginya ria nginya ukiaria na iritu ukiaria na aria angi uretigira ni urari sirio uria urajia kurigu point ino ndauga ma kuigua atia ki tundu ta tu na confidence gathi ugu thiete thi wow ndore cio ndu wa muciari urarera mwana haria naguo korokemya maundu maria mangi affect mwana wake self esteem tundu ta tu moki tundu ta tu riu ni twathie campus ni waingiro wega na B B+ yaku kuu nakuo tundu tutiakiri kuu nikuo campus yakwa ndamithoma uru muno ndigwa ndathoma nie ndionera maundu maingi muno ugiciria mucukani no wake handite itunda ndi munini riu ngikiingira campus ndio ndakiri mundu wa kanitha hanini no bado ndina influence ya andu maranjira brother maundu mau ma kanitha andu a kanitha tiega ni gwitua ki na riu ndi munini na naive na ni ona ndirika ndina attitude ya kwenda gukenia andu na kwimena ngianjia riu ni ndendete gutonga muno na ndenda gukorwo ndi tofauti na maundu maria nyonaga mucii ndio ndarika ndendagia nginya share ciake ndari na CDS account control responsible system yo ya kwendia shares kwendagia nginya shares ndari na AC bank ari nginya na mundu ani advisor ga hindi yo wa shares na ki day first year athi aginya bengi no standard chartered ndikana yo hau Kimathi street ngakora mundu we hau akanjira this is very nice na miaka eno gwiciria tundu ta tu ku ndari ambitious ndika ndarora andu ta Warren Buffett andu ta Bill Gates ma stories yao Elon Musk da kiri ndio kwari na Bill Gates na andu metagwa Carlos Slim Helu wa Mexico andu tacio ndamarora muno na ngena muno gutuika tao and I was obsessed, let me say so. Obsessed with becoming rich. Yes. Becoming successful. And ndakiingira university ndio ndatho mundu tweka nakiginya maundu ma HTML ndari na kaundu ndekaga kuria giko muthurwa handu ndaonithitio nganjia kwenderia andu amujengo irio no makindunya muno hindi yo Saturday makahura ko ni makahura ko na nginya kabidi riu uri mandikite riu no nginya amaruta mucara-ini nigetha metikire kwiriha na matirenda uguo marenda no nginya utwenderie nigetha turihe twini ithumenyewe tukuriha okorwo turitire tutikuruta wira ucio muritu ona ndarikana nko yakwa ngwitagwo ndumba wa ngwamurire ki ne ngiri 5 ngiriha mathiri mari hau
anyway ndi first year ri he mundu wanyu marumate maria twaikaraga namo ri mari akuya na 5 ni mathiaga tauni utuko muno ngirigwo ni kuguko mathiaga akinyonia kabezi getagwo casino kuno kuma thina makwa manjeirie tondu no mathina mekwambiriria ni ndabatire ku tukianjia ku bet sports gutita sport pes kedigo kugweta apps gutita ici online apps iria no ginya ici no menya cia online apps nesi no deposit cigutinio mpesa nigetha riu ubeti nacio koguo giko ni igana no nginya wikire igana ria 20 nigetha cie cigutinio nigetha cingire ku rathi wikirite igana macini ni no kaigirira maundu maihenya yani na ni uguikara hau mweterere rimwe murabeti horses cigitengera na tugui tugui tutengeraga tweho nitwa makane tubachuo tito bachuo riu kagui urona ni kahuma kari ukuigireire akinya thiko ukarigo kaigata kurite na igwo kanjirie ke namba imwe ende bia ciaku cie thiini ende bia cie thiini riu toto bachuo to ukorocio to viete no erokire riu muthenya umwe tugikuruka kuria thiri riu second floor ya casino yari kirafu first floor ni kuo ndarigirwo ni kiandu yuma yurite guku niguo ndonirie riu macini citagwo roreti na muthenya ucio mucukani nake akirehe mutheo ungi mukuru ndamubremaga muno no ndikimbremaga mundu mutheo ucio tondu ni tatumitwo mucukani ndamuririe riu guku nikimwikaga kije tarehe matano one ndaga mucukani ni mugi tondu matano mau makinyire 3,000 ihenya muno ngimenya guku ni kwa Bill Gates marutaga mbeca ndungicoka muthuru ari ni ya Bill Gates ari nikuo marutaga mbeca ndabatire thukuru ngita andu aingi tugicoka nao katauni ngigeria kumoni uria guthiaga na kino amwe ni makimire na ki riu nani githii uguo kahora riu gikinya handu ni ndirona riu ni guku nginya kwina andu mena miaka 70 magaga fia guku kwina andu mena mathina guku riu ni addiction na ni kianjia riu kunyingira okahora ngigira second year riu gikinya andu nginya ndirendia laptop ngurirwo ni brother in law ngekora ni ndorire thimu yakwa kwa Shairoku uthi ukaigire ngabeti rimwe kabidi uguo riu thiko cia mbere no menya ndikirite andu no maundu maya mahanaga ta mundu wina pregnancy no tuhithe mieri ina 3 no utinde ugituhenia tutikumenya no thutha mieri 9 no tukamenya ai na nda ni riu koguo nayo yake njitio uguo kahora ngandikwo nginya ngathie ti kwandikwo ngaikaraga kwa sister yakwa na haruiru ngaingira andu wira-ini ngaruta wira na ngathie ngaikara tumaica twega no riu hindi ria riu ngicoka ngianjia riu tumaica tungi twa iguru ni urathie tupate andu ukirio munini urenda guthie mukaine naki ndiraririkana haria umite kaba maya ti maica maku riu hau uguo tumaica ki tukijokia kuria ringi ndacokire na ururumuko muru muno na gucokerera kiu ki gambling uru muno na gute mbeca nyingi muno gikinya handu riu nginya ndirathi ndirokira ndaikara hostel kuu na ici nyamu ci tauni undu wa mbere gwiciria ni tauni ngathi nyingirite casino kuma rucini nginya hwaini ugathi wihurite casino na ngaguthwo mbeca muno riu igakorwo nginya tuhero buka ria ndiraheo 13,500 wathi ukaigire semester igakora semester no aheo 13,500 ndaika gwe semester imwe ndathire ngiingira ATM ndiramenya ni cingirire ngiciona nicio ici na nguthia casino riu ucio muthenya uhoragia nginya thimu kambu gathi ukaigirira na riu ndu wanyingira undu ona ndiracinda ti ta tene thikũ cia mbere ndiracinda ngauma ni mbia cigana wana cinda nyingi thikũ cia mbere ndiagicinda thikũ cia mbere ona ingecindire 10 ona rimwe ni nguganie ndĩrenda 5 na ngauma no he thikũ riu itatigite thikũ ici cia mũico ici ndaje ni ngukinya hau ri he ri ngukinya nginya 80 nginya 100 ngiri 80 ukaria ndaigaga muthenya ndakinyire 45 nyingirite na ngiri 45 ngihurira nginya andu university arata ngimero muthe mutikaruge sapa ndiroka na mbeca na mutigeke shopping ndiramuke nginya shopping and I was serious ndari njugite ngiri 10 umuthe ndirate na jesi nginya AW urathira na jesi jesi riu ri ona ndiarire ikinjeterera tuthimu-ini riu haria hostel ngithi kuma ri kuria tunyumba tu tutikora riu imenyire tunyumba tuingi muno Nairobi tuothe nu ndiratumenya nginya turia twa Strand twa Itonga na Hurlingham turia tuthia ni ma Chinese ni ndatumenya tuothe ngibeona muthenya ngithie kuma ri twaku gutiko handu hako deposit ri ngithi kuma ri kindu gikinjira sawa muthenya wakwa kenjokoroke uria ndaumire hau 0 itari ona igana andui ndakoraga jesi thenya utuku njetereire hau ndiriraria no ni etereire
Undu ucio ni watumire njike maundu maingi very crazy, very shameful. Riu nona ndirendia kindu kia brother in law. Ukaigirira ndathie uguru handu yaine na ndarenda athie ho. Ni ndirakinya handu riu nginya gwake ni aretigira ndikuo. Ni ndirathie uguo kahora riu nginya ciari akwa gicagi makarigagwo ni kika mau gwathire. Ngagemerama. Niguo athie uguo arata ni manjia kumenya thina uria ndinaguo. Niguo athie uguo 2018 ndauga ni ngwenda kuyuraga na ngayo ya dawa ya mbea. Na andu magoka na haha Garden City andu a family makangwamurira nginya thimu ndatwarite kwa Shylock na mathire ngetha mone kana ni ngugitiga, which is enabling nkujokia kuo makiria. Indi no uga ni ukwenda kuyuraga ri what are the ni maundu mariku matumire gahonoka mieri iri. Acha we ni turathie henya muno kitombe campus ni ukurikia riu 27 reke tukinye riu 2016 ngithie uguo ngianjia riu nginya ndirathi ndiragwa ngithie the second year riu ndi third year ri he murata wakwa wetagwo kanyonirie kanitha karuri kinyonia handu hetagwo St Andrews ngikingira kuu kanyamu getagwo safe ni student the feet of Emmanuel riu ni arutwo university ngimoka ka service kuu ndaingira kuu ngiigua ni man ndahonoka riu ndaigua wega ke no dilate na issues deep issues no gambling ndatiga ndi kuu no ndiragithie na toilet twa kanitha uguo ke tondu turia ndirekaga nja riu no urahiuka na tu riu tondu turia ndirekaga nja no ndiratwika guku thiini in a different way. Kora pressure yo bado to ndaka maisha maya dina these issues kurelapse guyuka na ihenya muno na ndacokera riu giuka na uru muingi muno ndikukarire ndateithagia andu main addiction ke ndina roho ucio wa guteithia na kwariria andu na makayigua ndi mugambo convincing na ke riu ndauma ndagicokerera ndagire guilt nyingi muno ngiona andu ni makumenya nginya kanitha andu makumenya ndiracenjetie ni heanite story yakwa uria ngambura riu ndinginacokerera ngioya muthenya umwe poison ngithiethiete ndenda kwiyuraga andu mafamily makimaka muno nginya mami aririte ki ngitwarwo nginya thibitari kangi nigetha ndutwo nyamu icio thiini tondu no wanyuite already nyuite no riu ri ndathire kuyikiriria ngiona yandikite ati no igucine ngaki ngitiga tondu ndari na liquid igi ya kucina ya mbea ingikoragwo ho ikagirira mbea ndari ready actually my mind ndamuite ni ndirakua wari ready guthie na gutiri undu muruto ucio wa suicide wa kuingira tondu naguo ungikauruta gutiri undu mwe ona uici to ndakirio mui ona uici kuruta ni ukorwo muici arahurwo muthi no thutha wiki igiri ahona undu uria no uri ucokerera ni kiundu ni spirit kiuru muno na kiugia suicide the moment weciria ni ukwiyuraga ni ta wanjiriria riu muikuruko tondu wagia gathina kanini ona muiritu agutige ona ni undu uriku mutu ngiuga munini ka stress ona ogwe thukuru ona muciari akurume urona ta wi failure and then suicide go promisaga suicidal thinking go so promisaga that there is an easy way out unaona hena njira huthu ingiumira weherere mathina bothe ni riu ukona haha handu eke uria mzee agitwikite handu ha ngoro ndi pain tondu haha na mutumia ingi muhikia ndiri aritwoga na kiriro aciari akwa maritwoga na kiriro sister ciakwa kiriro riu handu ha muture na kiriro ri matirire uri mwe ngue ori mwe wiki igiri ithatu handu hakwa maturia wi kiriro miaka 30 20 ndai na ko haha ai karari situation iteyo karajirania mathina maria nyonete the only way out ni suicide na nigo kurehera kairitu kau okay the problem is but I don't think I'm the best person. The problem is ria njukite kuona na ria ndonire ni ati the moment wekira suicide 70-80% no hinya okue yes kwira ya makuaga but 70-80% matikuaga it's very hard suicide gukua bado ti undu muhuthu ona gwikira ate kamba ndanekira na ngao ya sturu na ngekira mukanda hau kure gwitu mugunda kundu twina miti miraihu no ndehutia nini ngeigua ruo ruingi muno ngiohora yenya ukihora teke ona kunyua dawa iyo ya mbia ndanamenyua ria keri na ngajia gutahika thakame mai nigetha ukinye process iyo ni waku ruo ukugerera kana tu wiguthithia ngari so the point is gutiri undu moru ta uge ni ugukua ucokera ucio wikore uri oho na the problem with suicide itumaga ni escape kura ni kurira undu uyu winaguo thina wako ni kamari gutiga kamari na gutiga maya maisha moru ri toko ni ukombete andu kamaiya angi ni matiganire uhoro waku mwiritu ari nake ni athire tondu tutu ndurenda kugerera pain iyo but
change yaku na maisha maku kwagirira me haha na gutire mundu ekire undu wa maana thi no atagereire hau exactly ona Nelson Mandela maikara miaka 27 njera ti tondu ni marenda no ni tondu mena undu marona mbere ona matinu tha yabidire ginya makue nigetha America ikorwo uguo hana ti ginya mundu muiru no wathane so suicide go promise agatiriri hatire bata wa ogerere maya the problem is suicide tondu brain ya mundu enda gwitinda comfort zone ini na gutinda tondu turia tuhuthu na kaundu kahuthu na gutiri undu mwega na munene uhanikaga no huthu ona nigetha njuge ni ngoda Six Pack no nginya njoe cuma na muthenya wa mbere guturwo muno ni ici maho ni guku maheni na ucio njoke no ndakua ngoro wiki ino ingi stikoka no ingithie na mbere di promise tu ati ni December kana November ciguka but I know one thing ni ciguka eventually ona ta wingi honoka njuge ni ndajia maundu ki ndingihanania tuge na Apostle Kimani kana hunjia cio nene kana ki ati hoetao no nginya but no nginya nyanjie kahoro uguo mahoyaga hoyaga gatwe ditha uguo no ndingianjia ati mathaa 8 na 10 na ndugakimaiye na bas riu nona uguo no riu suicide ri ikoragwo ni ta drugs riu mundu we addicted na mundu uria riu uragucia bangi riu ti mundu uranyua he uria ukinyua na rucio ni akoroka wira ndanginyua hindi rona ni ramuthukiria yo ona he mundu ungiuga riu ndametiga miaka ta iri na atige no riu he no uyu unyititwo niyo biu riu mundu to uyu ahuthiraga njohi ta escape to uria mundu ni ndirahuthira suicide ta escape and ta muiru to so it is until I wish ona no ukorwo mathina mau wina mo na I wish no ukorwo ni uranyua njohi no ndure serious suicide I wish no ukorwo wina thina ucio wa addiction utegwiciria na ni uramenya ni no nguma ni urageria no uragwa gukira suicide igirire hau the moment ona to ni andu ingi muno manjiraga mena thina wa gambling specifically to avieta na ki andu marate mbeca muno na ni ingi mena mathire ta ungi uranjite rendirie mugunda arabeti ciothe so mundu ucio anjia gwiciria oro wa suicide ewe thukagia maundu tondu itumaga riu ndura work on it ndura take responsibility ndura look for solutions where will your problem ine but the moment wajia kuona mugunda ndirateire milioni 2 kai cio ri mbeca cigana ingianjia ringi na thie na mbere ri 10 years from now no ngoro ndi tofauti gukira tha ici but the moment ndire suicide one thing I am sure of next year but one ngakorwo ina ndi handu horu makiria riu ngigithie uguo riu no abawageria kwiyuraga haria na ria mbere na ria keri na mamaka riu ndi uri thandia riu ona ndarihirwo mathire mau na kiri ona ndianinire wiki igiri ngicokerera casino riu nona riu maica maya mahanaga tari mutumia uria muiritu uria wetanaga ati hena ngari agetana ria mbere gutire andu magoka ya keri ya gatatu riu maica mau mathiaga uguo riu riri ringiri andu maigua ndacoka obviously he aria meheria riu nona riu aria maratigwo riu ni a sister ciakwa brother in law na aciari nona oringi no nginya riu makwaririe ciugo ingi nditu na niho ukoraga addict ingi mathuire aciari ao na sister ciao muno ni kwirwo ma tondu mundu uyu ni arigirwo uria gwika agakwira kiundu onake ni muruaru rimwe ni aguka kwire we ntukoragwo ringi no ti wega gukira mundu uguo ri no rimwe no wire mundu out of me I understand ringi ta riu ria ndagereiragiria sister ciakwa ri I am ni wega uguo ciuguginia mananjira to ta riu ni ngugeria kuyuraga sister yakwa njira ona wakwa no warakwa tithwe wegekua no riu ni uri ageririe riu marona guguthaitha ni guguthukia makiria gukuhe mbeca matiri kuhetwo ni cio guguthukia rimwe ona ni ukunyitwo mareke gukuruta no riu addict ni kunyitirira maundu maya muno riu ngigithie uguo ndirate nginya arata to ndi makombire ndiracokia rimwe ugakora murata ni ukumukomba agakora nie kabango he igana ndu ni ndakuhe andu ha gwitagia etigiri ukwenda ke nguhe igana were guteithia hari ndu kana cokia ona ugithe eheria haha ki agukune thire gikinya uguo thandia ngeingira bothia riu ndino ndina tuyu tu break ite na tu no ti undu wa gambling riu nginya issues ire tu ndira deal nacio harore yari muci na no ndiretha love wona ndiramiona obviously ndungiona love he mundu ungi utethondekete we mwenyewe riu ndibothia ndatungeka ire tukega muno gakiruga manani ndarikia ndari na unit ta 5 missing mark na i riu no nginya ndicieke nigetha graduate no ngiona hareke thie rehab
ngeria kairitu gaka aciari na guka to guka ndari mukwere 2019 kaitu karari mwendanire na niko karanjera we thie rihabu baba wanyu ndacenjirie by the can inspire muno baba wanyu ndacenjirie ndana miaka 20 soba ona hayo no ucenjie ngikiingira rihabu sister ciakwa makindwara kuo makimenya ni gucenjia no ndi kuuri ni area wonaga ati ni already daily hab ndacenjia na uta mundu wahonoka ageciria mathina ni mathira gutiri undu tocio maheni ati riu muthe ndahonoka riu mathina ni mathira ona hindi manjagia maingi ni hindi riu saitani riu ni hindi oka riu ni ndeciririe riu maundu ni magira na magira dia deal na these issues dia rereirie trauma ici maundu maya ma gwithura ki dia deal namo so when I came out ngiingira gikomba indi no ndina graduate uguo ndongerera kathina kangi to ndina graduate 2019 aria ngira ona nderoragira NTV to graduation ya yago NTV ndi ku thiini ona aria riu ndi andu aria turathoma no mara graduate ndina graduate but I was ready ni ona ire we ready no do ready ni ndireira ndi ready but I am not fighting enough ngigithii uguo ngikiuma ngiingira gikomba gikomba ngianjia gukua tumbiro uguo ngithii uguo ngitherema ngeje gwitu ni atumia ngamarehera mbiru rimwe hindi ni ria kwina covid riu mbiru citiroka no kwina iria ciruma Uganda uguo riu ndiragia connection nacio rimwe mbiru tatwendi ngacirehe na tugathukuma nacio muno tundu tatu uguo kahora na gikigia toindo ngigura nginya toindo ngianjia guikara kasa mwitu tukigua no guo mwitu uria wa gutwaraga rehab 2021 guka agikua riu hau niho tuthina twanjirie kahora guka ndamwendete muno guo ni athomithagia maundu ma kiugo muno riu tondu no ndakinyuaga o hanini ndi guku gikomba ri yo hindi akiri thina uguo muno no riu ndamenyuaga riu nganyua tuhuthu twaraithi njohi no huthu bia huthu ndirenda makari to makari ndirametigira riu kahora uguo ni ndu wa pressure uguo na rimwe ni wathie na tumia uguo ku gikomba kenjari uguo itagari na guoya nigetha njukire ku inspire mundu ngigithii uguo riu ri ni undu wa pressure nginya ma mbeca ri ni undu wa pressure ma na me airetu aya ni maisha mau gutiri maisha mau mothe no magukuhe pressure ya mbeca no ukorwo wike billionaire nona wina kio no ugicoke billionaire uga gutiri mbeca nyingi gutikiri mbeca nyingi niwe riu ndikuguo ngianjia kuingira kabetika online ndi ndabeti online ngiona kwina karoreti na ndio na casino stirathio kuria muno ni undu wa covid ngianjia riu ka online kanyingirire ngikora ndina mathire ma andu gikomba atumia nginya ngiaga guthie gikomba riu ngithie ngianjia ngiruta kawira kangi na karihabu kena guku rugongo na guku old Rimuru road ndi mundu ndetha undu no nginya ngona ndathire ngietha na ngiwona to ndeka ka psychology university ruma gikinjoya ngianjia kuriho kahora uguo tubesa tunini ndi ku maica makwa no stagnation matirathie na mbere ndirathukuma mbeca no cairo oku ndirathie hindi yo riu ugithii uguo nginya gukihingurwo gutina hingurwo ndi kuu ni ndate wira ni undu he muthenya umwe ndi kuu ngiteithia mundu ngiona andu ingi ni marateithika no ni ndirateithika riu kaiguo na ndura give your best as a counselor riu muthenya umwe nyumite kuona mami tondu ni ari rehab hindi ni undu wa njohi ona ke ni amikundaga muno neka muthukira ari rehab na guku mwihoko riu ndaturirwo muno uria ndakora mami angigua ruo ruingi muno ndathire ngioya matablet maingi ma depression ma andu aya mental makuwe matablet thate na ngimanywa na soda ndanageria ringi magatuma yuni na ngome muno nginywa mai makihe effect riu ndamanywa na soda ya Coca-Cola ona Sunday ndekorire thibitari Tuesday itakwimenya wamanywa Sunday ndekorire thibitari Tuesday ngithecwo ndathecagwo ngikiragwo mai ndagitari ucio ndokirire kinjira ngiko ni wa survive ndawa icio we nduraku ati utirokigeria suicide tigorimu riu ngicoka kuria ngirwo riu ndungikiandikwo guku ringi tondu riu nginyugu ngirakwire ni ngirairwo thina ki ngigeria gucoka gicokomba no ku bado no ndirathie riu casino ni ciahingurwo ngianjia riu ngitigwo riu na makashfa maingi na mathina na andu na kungi riu itagithie nginya kuu riu ngithii uguo ngiandikwo handu hangi wira ngifuta kuu nakuo ngitigana nakuo kaundu gaka ni kaingirire uguo muno 2022 igikinya handu riu gutiri murata ingithii kuri we tondu ni maretigira tondu he andu nginyite riu
ndirathie nginya ngoya microwave gwa sister yakwa rimwe ngoya thimu gwake ukendia riu nginya sister ciakwa ciirite iritu a wira ari ageni angiko ntaru hena mugeni akamwe riu mona kimuraihu ngiuka hau gate-ini mweru mwambe mutuhurire riu nginya kwa ndingitikirio gicagi ndirathi ngai akahua ga baba boni ni kahua gaka gakomithio kau gegoro gukira riu kahua kenyewe ngathi uguo TV ngamioya misuda amioeta kwi maita meri no ria mwico ni yathire na igithi biu mundu ndiriraga igikinya handu riu nginya mami ni arwara cancer ya kanua agikwo operation ni igikoro ti njega nginya operation muthenya ucio ekwo operation ndiathire kumuona muthenya ucio kianjia guthuka muno riu maundu magithuka ngianjia riu to ndi kundu ingithie ri ta gambling na to maru nginya ndwekeleze ndecirio maica makwa matwikiranira o gambling ri what did I do ngiingira street-ini riu River Road ngianjia guikara turabu-ini kou ngianjia kumenyana na ici kou ngianjia kumenyana na andu ngituika mafia kou uguo kahora ni watengeria rugano muno no anyita no agweta gutuika mafia 2022 ti mafia ati acio akura kana ki ni mafia orimu ici wa tuthimu kuya tuthimu uria wakoma ti ati nie ndirauraga mundu kana aca nie ndindeka uguo nie ni riu ni njuke ngwire ta riu rimwe nitukuia mundu puru-ini oke riu nyone wina mbeca nguhenererie ngwire wina mbeca tuthake puru twanjie guthaka oke onge riu twanjie guthaka andu tana tucoke twethe master ta meri stars cio riu metu matiwe guthaka mundu ucio nake etie game nao riu akimenya ndari na ngiri ta 30 ni athakirwo puru mathaka wahuthagira psychology riu twathaka riu ucio niguo kana rimwe mukathie ugakora mundu wanyu uguo riu turabu tu twa downtown ungikorwo ukinyua kindu ta Guinness umenyekanaga wina mbeca biu riu kwamagirirwo ukamaiya kaho bas riu ugathie ugetene mundu ucio anyue azima riu ukathima ukahuria ndotiko inya CCTV ntamwene tare muicio nake tonde ndawike CCTV ugithie uguo riu ndirakoma bench-ini icio ndonaga 450 kana matano ngathie ngakombora kanyumba no ni mundu ni ndagraduate 2021 by God's grace ndagraduate 2021 na noguo guka kwire no mwaka ucio ndagraduate ndathigara nginya muthenya wakwa wa party ngia graduation ndari casino ndirahurirwo ni cucu tondu party yari gwa sister yakwa ndahurirwo ni cucu na sister ciakwa na baba na mami kai wiku turenda ithu tucoke gicagi wiku we no igongona no nduri kuo no ndikinyite arata kwa marahurira me bypass kai wiku kamau riu umwe wega nake ri itagwo Harrison ni reka arutaga wira hau uguo ngara ndeire fair ndarigwo ngukinya ate gutire mundu ingira tha icio ndu tocio to no makirigu matiramenya matiuyu uguo muno ati no ndiragithaka muno ngikihurira Harrison ngimuria ni uthiete wega ena ngari akinjira niona ni ndirauma ngara ngemejeterera hau ngara riu hau ti haraihu ngigithima maguru riu uguo niguo ndakinyire graduation angiko Harrison ndari ho rio graduation yakwa mangiekire itari ho mbeca iria ndahothairwo utuku ucio rucini ruru rungi ndoragie riu guku guriki atia ni ngambura oragie uguo atia ngai guku nginya riu rucini njoke casino ciothe ona yambindaga hoye mbeca muthenya nigetha njoke kuria ndaikaraga riu 2022 no mathina makianjia ndire handu ha guikara riu ona nginya maguru ni maraimba ni gukoma nomenya ungiaga gukoma gitanda-ini toro ngengwire toko ndura experience ungiaga gukoma gitanda-ini toro thikũ cigana ona maguru nimanjagia kuimba utamakomithitie wega magia gukomio wega uguo gukomia wega ati riu no ndakomaga bench-ini ugakomagwo uyamereire bench-ini icio cia kirabu na riu wenyeji matirorio to ithu ni ithu turehaga nginya customer hau gakuru ni riu ithu tutiuragio riu ithu tutiuragio riu hau rimwe ni ngukoma ta riu rimwe ni ukuria muguka nigetha ndugakome riu urakora nginya ungingora riu urakora mundu uraria muguka agakoma ucio mundu utakomete ucio mundu cigana ona tubesa twa graduation ni tukurio tuothe riu tutiekire 2021 tu tutionire 2022 riu rihitanirie nginya kairitu karia to riu no ngigikara maica na mundu ta ucio nikuremo ona ni ukumuia ona rimwe ngumukomba ndamucokeria riu maica makianjia guthuka makiria mami nake ni uyu ni ndirona ya mutholi sana ni ndiramuhe nginya pressure nyingi
Todi turu ni undu wa uici uyu ri muthenya umwe ndathire kuiya ndanaiya ringi kuria Turiva casino yetagwo Millionaires kuo ngatengerio muno ana hakuya andu nduthi mahure no bounce umwe ndateithagia rimwe ndacinda akinjetera to kungihinywo muno ni borithi nginya ngicokia thimu na kienda kumenya ni mamafia mariku nie ndiakoragwo nginya wareti na ID menda kumenya muoparate to ni marigirwo uri ungiia Turivas makuinyire he kachemba manjigire ko gane ko kahinyagirwo andu no ndahurirwo ku kwa eri mokire manyuete mwenda kundatha agakania ni ungiakira gwacha ujinga no ne escapade ngidaherera uguo gutwikaga ni maihinya mundu kiria na guku uri we niguo ndekwo kwanza na priors haha na priors ndari na ile manyingi muno ndahinyago no wega ndari na jini nyumu mako ndukurutwo riu ndanyiteirwo haha nginya riu marenda uge riu hinde monire uyu ni mano no kigaragaria ke uguo gutire ndarauga ni kigara ni moi mamenyaga raithi mundu mukorana na maisha mawe ni raithi mamenye riu wona giki ni kigaragaria ri no tonye njokirie thimu ri no ria ngoiyete ni ahorerie na njohera to nake ni gambra na ni mundu at least you understand akinjohera na kinjetiga mau maisha to no aciari urahe stress yake riu kauga ngeherera muthenya ungi riu ngikibora 2022 ngibora thimu ingi casino itagwo Eastland na kuria Halingham ya China riu ngibora thimu kumbe yari amuruti wa wira ngiethwo na CCTV casino ici ingi nginyitikana muthenya umwe nywete rucini ndaguthaguthirwo na riu matiendaga kuu thiini matiendaga customer mao mone kwina ici ni gutagukona ici riu ni protectaga customer cio ni tonga ici mwe riu ni athungu angiki ndarutirwo kahora ndathie nja ngikora Land Rover na borithi na mabouncer ngimenya ni gwathuka awona ndiahurirwo na kenie ndatwarirwo kuri uguo Kilimani police station kwari Friday rucini ngigikara weekend ucio cianjerageni no nyende guguteithia thimu iko riri ndamyendetie 6,000 tauni ndari thimu ya bieta cigana uguo mwene andikite kesi-ini to ndatwarirwo nginya igoti-ini andikire ni ya 35 no endi 6 ona icio ni nyingi ndo ya infinite no ikorwo ni mayari 35 riu ngigitwarwo nginya he riu ngigithie riu makanjira ndimatware he aria ndirendeirie mageria kundeithia riu ndiri na mentality riu ndathi kuga mundu ucio ri na ndiricoka street-ini ni gwitu ndiricoka mundu ucio ni ukunina mundu ucio ni akunjena na mbeca ni mabroka ya mbeca usi ni made mokire makijuria ulisaidika tukusaidia ngethi kwaria ate ngitwaro Kibera police station Kibera court igoti-ini Kibra court ku kesi yakwa yari haku ya 21 ngigitetera he jaji ngimwira ni ona ni ndeithagia andu matige nginya kamari no ni nemetwo ni ndaire the thimu ngetha bano yo casino in reality ndekaga uguo to milioni ni ona tha ici ngithiri ngiingira to nginya mbica ni yoirwo na kiona ku Isra ku guothe ndingiingira to mbica ni yoirwo na ki na matingitikira mundu tocio ku ringi riu ngimera ni ndirekaga ngi na jaji ngimera ni ndire ndaiya mundu ngirora ndire ndagia kesi ingi jaji ucio ni aringirwo ni thake ngutha mieri ena kana kiria faini ya 50 riu ngigithi ngihurira mzee ngimwira ndio mangathetie matienda ndaikara guku niguo riu ngwagira riu kunjera ngigitwaro industrial area riu tigithi njikire ngunguru tiu ti nguo cia mufungo nginya uringe kunguru kuri riu muthenya uyu mzee agiuka akinjukira tuticio na ki akinjira cucu wanyu arauga ati ona ni kahua karia arendiria guka kuruta nacio na tutingigitikira uguo tokinya ndekaga tokinya ni arugama riu cucu ni akiuga ni kahua gake akwendia ni endetie kahua na mbeca icio imwe akuhuthira kuruta riu obviously baba na sister ciakwa matingietikirire magikia advice atiriri reke mundu aikare gu mweri ona kana gucenjia kunjera ngikara kuona ni ngoda pasuaga riu ku ni ngoda nogera twira wa jero hana ati muhuthu kwa twakoma pipeline riu pipeline ti ha gatagati andu hatari nginya matress no kuigira na ngungu ni na nda riu nicio muratinda muthenya mukiruta na wira muritu wago uguo twikaga ati ungithi kuria mundu aguteithia na kindu ni agucoka gutwe mutumia ni horo wa aca no wendire no guti mundu ungiuboci guti mundu tocio njera mekuona no wendire okay riu ndiko ngiona maundu maingi muno ngituga nginya atheist ngirigwo ngai uyu wahoyagwo ni gukana wake angiko nganduko mwenda baba ni ugucio no angiko ni agerire ni uyu riu maisha makwa mahano riu urakinya handu nginya ukona tari andu aria watunyire wagikomba niki maisha marathio ai riu thamori ngikirutwo ikirihwo faini riu cithia cinyihanyite ciarihirwo kindu ta thate kindu
Bra no arehire ne wendo me wendo andu acio muno dau maru utuku mugimona brother in law etagwo Moses ndakomire utuku ucio akenia advice ona andu aria magereire maica maritu macoko makagacira riu ndendaga mundu ungi akiura riu ni ararire akenia advice andu akinyete nginya sister yakwa rauga ani no ngitinda au ni riu kamaure reke thie ni ndimwareire maingi ni nogire riu ngicoka ngeigua sister yakwa ni abangite atungatiri marathie Saturday yo mucie na ndio ni Thursday kwanyu mucie mkuhoerania na mami no muruaru ngimenya wendo njuyu ni ndirathie uhoro wa kuhoera ngihenia baba tokeino kareke ngire nguo ciakwa Nairobi nigetha njuke tuikare gicagi ndacokereria Nairobi mzee nake gicagi ni ndacokaga kuu o Tuesday ndo uthi nginya mahoya ni ndirenda ndatwikire atheist ona ndirekira nginya WhatsApp hindi ndagia kathimu namenya addict yagia tuthimu na season tuthimu tukio riu gaka wakagia thaici no uthi handu uthi uguo uguthe handu ta 10,000 ucinde which is rare uthi ugure wagura ningi hindi wahara uthi ugatwarira cairoku gagithii uguo gagathii uguo koyo na gathii biu riu uguo no guko agithia ndika nginya haria WhatsApp kandika amanatheist now okay riu nginya na ndikuria kibera kotire undu itanauga ndi haria iri of all the cases he andu metako Kenya news ono ngingira online search mark Justin Kamuni ugukora ritwa riakwa hau ni mekirire story yakwa online Kenya news channel makiandika Kenyan a gambler gambler who is a psychologist jailed for 4 months for stealing a phone in a casino ngorora kaati kukau ukati koko ni gatheremire mu githimu no kuri andu a family ki andu a thukuru aria twathomana nao riu nona gucamba no kurongerereka ndathi na mbere ndithurite muno na ngona maica riu ndingicenjia twatikuta tu andu mwathomana wa iretu aya mwe utwari tu agikinya andu mami agitwarwo KU thibitari muthenya umwe agwire agikwo chemotherapy na radiotherapy cia cancer to cancer eso yocokire giuka na uru muingi muno stage ya muico tu agithii uguo hinyererekete na ndi the only son ndiraturwo muno ati gutiri undu ndirateithirie ndirathii nginya kumona thibitari ngikua muno roho riu last year kianjia mweri imwe mzee ni njethete thimu nyingi muno iria ndanamuhurira nacio kiaragire ndikona thimu riu ngineo thimu ni jamaa twari nake akinjira ndirero ni uretho mzee waku tamuhurire amuhurira akinjira riu twina sad news mwanyu ni ahuruka imamirie kumona 17th December na muthenya ucio ndaire ku thibitari ndingithie wathi thibitari nakuo kiia giia thimu na ari muruwe ni maita maingi wathiaga nginya rimwe ugaikara matatu-ini ukona mundu ni akoma ari urefira utuku na rimwe ningi arihire matatu makwe andu mekaga uguo akariha matatu kuma Nairobi rimwe agathie nginya Ruiru ta Saturday to ni amenya Friday ndu ingi ni ugageterera murefi uguka hazimire hau wona mundu ikaire umigite uruka o haria wa miborero na ngikona muthaiga ukauma ona ukaborera gikanga he kindu wariganirwo riu mzai ni yakwira na riu ihinda riu itakinyete mami gukua ri ndaiyaga tukuo kamba-ini cia andu rimwe ngathie nginya Ruiru gubora andu makamba-ini ciao muthenya umwe ndathire ngiia Roysambu ngithi kuma hau so uria kiateka akinyita ndahurirwo mob justice wani kuragwo ndoragwo ni muthenya umwe wokire akinjuria bauroga mundu wa university riu ni witetere kira kindu mami thibitari nie ndi comrade ni ngabri ngitumite ukiki mundu makiringo ni tha ukinjira we uga ari Nairobi University tanjira lecturer omwe ngimwira maundu nake akimamenya akijia kuona ni mamuri utoko timaheni gitwara karumu kage gatari rented ndio ndina ruo na thimu ndari nayo ni yakua biu guku huritwo nginya nguo kumwe cigataruka amwe mahurira mapipiara ngege baibo gigi kia braki kai kwanza hoyo mwendaiite jezi ya maniu mujaru ungi na hindi ona uguo Raila akoretwo acindwo Supreme Court na maniu nayo na hindi yeyukiria riu negeneire ni sasa venye niko na stress ile kitu ilikuwa inanipea joy maniu wamepiga Liverpool juzi jezi nimeinunua juzi ndio sasa na wewe unaichukua riu no akira na nyamu nyigire ndio asigaga nyumba ciake ici inainaga ici cia blaki niko kuigirira nginya maragutha arefi angi nao mari hau njanga ni maiyetwo TV wiki yo maingirire mena tucohi na pate kapu nani 5 iko yo mwera unikira guku ndirakwira
hwaini ucio na ngicoka riu street ni to ni manjoheire na borithi mokaga thutha ithametwo ugeci ata ndikwa kujia mwili to moi muici wangu ni hahuragwo gacino ucio ti mundu wa kuiyo kuohera ona mendaga mandu are thiini nginya umwe ni wa me kametwango sana acha ende acha tukaende umwe ucio ni waugire angiko mundu cidana cerio ni haro yo tigana inake na wici no wici to no ndagicokereire no gucokereria kuiya bado ni riu ugathie na strategy ingi muici athia akiciragia na advanced strategy no muthenya no uri gikinya he riu ndacoka ginya street ni andu aya riu ginya o manahurwo he umwe ngurire ginya thubu ugia kigurira nyama akinjira riu ugia kihe ginya matano akinjira athie gicagi riu njikaikare kuo ngithi ngianjia kurugirwo thubu kuu riu last year ndakirwo mami ni ahuruka undu ucio no waningire muno ngihurira murata umwe tuterega kwaria riu ni ndithurire ndirenda kwaria na aria university ni moi ndari ngathiti-ini ni ndithurire riu ngakinya andu riu nginya ndiramuhurira ndingirigagwo kana ni akoya thimu akioya kijaithwa tukwende turacangire nginya mamu wanyu utakumenya to tukwendete riu aratarende na street andu mungiteithania gutire mundu muri mwathi nake kuona mami ona kana kindu maga contribute era tatu uguo riu twaria riu auici ona ndirarika muthenya umwe ndananyitwo murata umwe ngamuhurira kanjera uria tigirite centro na ni uria tuiyo nake nene mena mbeca moke madute makaja ithu tutigirite mu ku no tuke tunyitwo ugia kanjera ati ku ni kubataire na mu kujaga nake magathi makanyua mbeca ciothe andu moke makurute riu hau ndahurire karuri ndakioya thimu yakwa na kinjera riu thaa ici na ngikona wekire thimu uguo kiya na ki thaa ici ni njo sister ciaku ni makurakarire na ki no ndenda uthie mochari thaa ici gikimakora aria Montezuma makora hau no kurira marira riu ni maithori ndire nginya emotion ndathirire nyamu heragia mundu nginya emotions no magarire ona gutiru ndureciria hiri we murata wanete ngiri 3 kanjira athie nacio riu ndakinya haria mochari waini riu tugigikuruka gicagi gubanga mathiko na uncles na andu aria mariho gigikinya ngiingira handu hetagwo Havana ngikunda micuba igana na tucohio uguo hau ngicoka riu ndi njohi riu nginya ni uria withuire ndungicomment wikimwana no ndura comment ona kuheana ideas ni wirorere maundu no mundu rimwe ona mundu mutheni riu ideas yake ni akwirwo ona itithikagiririo wagete kuhuthira ideas icio tonge niki ona itithikagiririo family-ini riu ni withurire ona ndungiuga undu ona ankuria murebi gicagire ukiario ndara-ini riu ndungiaria ni gwithura na esteem igacoka thi muno thutha mathiko ngigikaikara riu nie tutie twabecana na baba nginya ni aranjitigira ruga beca ndukambe guikara ndambire gucoka hanini na Nairobi na ngithi ngibeti gicoka ngiuria riu maya ni maica mariku ngicokereria gicagi hindi mamu wanyu mami ndarikitwo riu hindi iyo ni kaundu kariku ungiuga ungiregret muno about the passing of your mom hindi iyo ya thimu kuoya iyo death bed-ini kwa gukorwo ho kwaga gukorwo ndiho kuri we after arugamite na ni uguo ndi munini kundera na ki yani ndierekire I enjoy fruits of her hard work uguo niguo ingiuga those are some of the things I regret nduka emotional ngeria tu story tu no nditwaritie muno na I guess ginya kwaria ku ni gutumite because initially it was very hard guikara thi ginya ta hindi ya mathiko ntamari makwa tondu kira mundu okaga mami brother yake ni bishop wa ACK Mount Kenya Diocese riu ni okite na atungate riu kira mundu ginya ndahoirwo ni provost wa diocese akirira mutumia ucio ginya akirira ngihoerwo nigu igwa maica makwa brother indu aratake maranjikaria thi makani advice kira mundu akanjira ni uri potential uri warageria ndiki riu ni degree urenda yurire street-ini riu ndio ndina uru muno na baba ginya tukibica na utukungi muno no agicoka akindehera kimwana kiu gigiuka gikinjira atiriri ni baba witu ona tiga uyu waku ni ana kurira fees baba ndariaga visiting yona imwe de prima de high school ndariaga any education day kana ki na every time ginya hindi no de in addiction oka ginya university akarihira andu cai moke to discuss na arata thina wa kama uni uriku mundu uyu ni okire akinjo mundu ni okire akinjira ore ithe atari amurihira fees na ni mundu wari wira na ko hindi mana thifengi akaruta ngiri 60 kamwira ndathi gukurihira 44
agioka hwaini ndari onake ni anyire ciothe riu mwanake ni endaga guthii university muno nake guko wega no gutiaginekire mbeca riu erutagira nduthi gicagine na handu ni arathii uguo akurite na nginya handu endagia iratu uguo arathii akurite maica no angikona opportunity no nginya kwi andu situations ikwerehe uguo no mamuite situations tikumagwithia riu kini encourage akinjira riu ni andu othe ni morire mucii kuu tukoragwo na baba to mami ni agikuire na mutumia wakwa ona atanje hwire irio no nginya mbehe baba no ambe irio cia baba ona angiko ndari kuo ta riu muthenya ungi baba aranyuire ndiramwaga ndakinya thaa thita tondu taira nduthi ndirakinyira thaa thita muci ndiramwaga ndirathire kumwetha na toci ndirakorwo akomete mutaro anyuite biu no ndiramunyita ndiramucokia to hau niho irathimo ciri angiko ndathomithio angiko ndariho uyu ni baba au niho irathimo ire ngianjia kuona perspective ingi tofauti ya maica ngirwo na tiga guteng'erera gucoka Nairobi ikaraga gicagi Ngai ni aguthia hingurite maundu ngikana na baba ona ngianjia kuona ni muthee mwega muno ngimwenda muno ngimuhuragira nguo ngimutandika gitanda tukiguana nginya tukahoyaga hamwe uguo noguo twathie tuhingurite rihabu iyo ngianjia guthie TV ni uguo kwariria andu ndathia ma high school taru high school ngathie Wednesday uguo ga inspire andu online uguo ru niguo ngoretwo thabari ndigikoretwo wi huthu no riu namenya gutiri undu muhuthu ona Paulo ni agicenjirie njiraga Ngai uguo ni niguo hoyaga Ngai na uguo ndiramuhoya angikorwo wacenjirie Paulo ucio wa Saul etagwo Saul tena wa Tarsus Paulo umite kurugeta ko Tarsus of Cilicia angikorwo wacenjirie mundu ta ucio ona ni niwe riu nginjenjia to maundu maya mangiri ndingihota nie ni ngeretie na ni ndanauga ndebani casino ciothe imwe nginya ngamuiretu agatuika accountability partner akadorera mbeca account-ini no ngathii uguo ngahenia bengi ngane account ATM irorire ngaruta mbeca atakumenya so all the ways ni ndageretie rimwe ni ukurwo ni mburi mutathenjete ugathii cigathenjwo no gutiri undu ciracenjia rimwe ukerwo ni murogi uthenjirwo nginya mburi eni ukerwo ni murogi ikite uno ideas ciko nyingi muno cia gukuonereria nimenya hinde wi thire-ini utiri mundu utoka na ideas ciake but all of them ngicigeria cikirema no hinde ndajirie gwika njira ici ndironagio ni guka cia kuhoya ki kiroho kia nyingirire na no kio riu gituraga thiini wakwa gia kumenya ati Ngai eho ndageririe kuyuraga ndanahurwo ndiakuire actually ndanathii njera nie ngiri mukuo na nyo ndire mundu wa bata harĩa guko ngwite njitikire ngurie kiuria kaire tukaria ga campus kari oho ni mutiganire kejugire twatiganire ni andigire ni agutigire nie tinio ndu metutiendaga gwitikira nie ni njitikirite ni andigire to ona ndigi riu nie reke ngwire uria njukaga kuona thaa ici ona ingitungana nake ingimwire ekire undu mwega muno to nani ndingienda mundu ta ucio ndari ndingienda mundu ta ucio to ni mundu riu mundu muici ona ndaguthukiria ritwa ona no wendaga mundu utatigaire tu no ungienda maica maritu moru ta mau koguo ri angikoni amuvire ona ngikoki ningi muhoera mega muno ona hari ari ona ngikoni relationship kana ki irotherema na ni arugamire nani muno and sometimes andu mokaga necessarily matikurikia nawe thabari mokite ugukuonia to mundu ucio ni njira muitu ni njira mundu rumendekaga okite ani akahana muciari tondu ani advice ga actually ni tatu riu ndoraga ngaririkana ni tatu riu ndirikanaga so what I can say ni ati andu angi matiukaga rimwe murikiriria na thabari mokaga gukuonereria hau mbere ha guthii atia na Ngai amarehaga ni undu wa gitumi kiu so all I can say ni ati ni ngimuhoera mega priority yakwa tie thaa ici ona gukorwo na mundu kana ki ni I'm still in the healing process emotionally amenya healing from addiction is nita a long time thing undu twitagwo sanctification wa honoka and to ni njaragiria andu nginya tungatiri na ki na ngakimera mundu ahonoka muthe uga ni atiga njohire ucio amukora akinywa mutika mujaji mundu unyuite miaka 10 ri muthenya umwe niguo ati no anyita koguo ri ona ngiko mundu ucio ne umire rehab ri at least you made the best decision tondu ndege mugaga ati rehab stira uta wira ngaki asa undu murekire you made a step of faith na muramutwara rehab no to ri ingitwarwo thibitari rimwe na mundu akue nona ndanahona ukona chances uhonekana no wacoke na no uthuke makeria nona so those are the same chances he aria macenjeirie ku he aria matacenjeirie ku na he undu mundu aguthia thome kuo atari athoma so my point is that
kwagira na kuhonoka no uko ni once no guthera guku ni miaka Paulo ndo magaga menya ati hindi ria guire tondu ahoririo maitho maita matatu kaundu kauna Jesu agituma mundu Ngai agituma mundu etagwo Nania Samuel we ni wendenda kuhuthira na utiga kunyarira na agicenjia no jigua ahuthire miaka 14 agikanjia riu kuhunjia koguo ona mundu ucio murefi wona ni agiuka kanitha-ini ri tigai ati wiki ya keri muramwira ahunjie te wiki ya keri ninyu mureta eke atia abai mumutware process-ini ya kurora haha withuire niki agikone baba wanyu muthuire ri ndaguciarire ni igana mabutirwo ni ingi ndaguciarire ni igana mangienda gukona na aciari ao bas uhoro wa gutinda ukiblame baba guo ri ni wehere maica ni maku na wa mathukio nayo magurikirira uria make marikiriire no ungiuga ni ugucenjia tha ici ri to he andu maciaragwo nginya ni prostitute na matuika andu very different na he andu maciaragwo ni prostitute magatake iyo as a blame magathukia maica mao no he ungiura ta sister ciakwa cionire maica mao cikiuga nie tuguthoma twike ono tukahikio ni athuri matahana uguo na tutika ona ithu tutigatuika uguo so they took it differently no na ni ndametekire as a way of blaming myself blaming other people na he muthungu augire mundu uria blamaga andu ekuraihu muno ekuraihu ni akiuga mundu uria wi blamaga acoka akiuga mundu uria wi blamaga nuthu no akiuga mundu utablamaga mundu ni already akinyite mundu tikaga accountability ni ucio already ni akinyite so that was the same it's painful ona riu ndiaga ka pain rimwe ni uhirite tha ici reke njuge maundu ta relationship iyo ndakomereire muno ndane mwira ni ngumuraga ndamugereirie so much trauma mwiretu nginya rimwe akarega akarutagira wira mucii tondu ni arera boss ni ndire tiga guthi Nairobi to mundu ndire tiga igitungana nake no to no wendo ucio ngika detach so iyo ndehereire ya mama at least ne hotete go process ngamwikira nginya wallpaper ine na ngamenya atiriri if I live a bad life ndire tura regret kana ndire tura demukosaga more pain na spirit icio ciri ho so ingeici maica mega ri maundu ni makwagera baba njiraga undu umwe ni akanjira we wina thu nyingi muno umenye uguo na hindi yo kuhitia hanini thu ici riu ni cionaga territory ya guka nayo no maundu maria waneka moru na mau mothe ri mangire hutu na wega niguo ngimahura andu aria waire utamoi kuri ukamarihira ri wega niguo ngihura maundu mau na wega ni nju no theke maundu mau mathii uguo magire angikoge ni uhire Sauro ucio ri riu ugakimenya atiriri ndari na mentality hindi iyo no tha ici ngitua gwika maundu tofauti na njira njega maundu no macenjie na nduike mundu wa bata ire ndathomithagia jesi yakwa iria ngoragwo nayo ngamera uhoro wa acceptance na ngamera turi arume tutiendaga ku accept riu akanjira ni aciari ni mandehire guku na borithi no ndu ucio raga wikira thaine muno ni araigwa menete aciari muno but change yaku wi hau gucenjia na gwitikira atiriri andu aya toko manjikirie uguo to ningire mageretie njira ciothe riu makiona ino niyo na hindi nda accept na ndimende ri ni nguko ndaririca undu muritu muno nguanitie ngoro-ini na niguo ngukuhota guthie na mbere na maitho makwa mahinguke neta nguanie mibira mingi ona haria ndingikinya to nguthie concentrate na mibira ona ikiguaga ni riu niyo ikoretwo i process it's a process I believe Ngai na undu wa guthondeka nie wendo wakwa ni kuona andu aingi makiria makiuma thina-ini ucio wa njohi wa afangi wa gambling to no cio ni unyitete ona angito addiction angi ni depression angi na gwithura maundu ni maingi andu maragerera ni watigire gutuika atheist ku tene muno riu ku ndia kiumire na ngiuma atheist makometikitie atia gutire Ngai kuri angi riu kuri angi metagwo ate aya apostas si iria wanetikia Ngai no ru ugacoka ukanjia reke njuge yo niyo ndari wanetikia Ngai no ru ugacoka witikio gathi ukaigua ngandari ho kana ukeheria witikio ngiuge yo atheist ni mundu anga mahoyaga they don't pray no ungegwa ni ugaga Jesu wadigithagia but in reality ona mundu ucio toko mundu uranjerora atheist tugiukie encourage na he mundu ungikorwo anjerorera na addiction na ni atheist na ni ndiraria uhoro wa Ngai me I believe kwina that power tondu ona maundu ma science to nio mageragia kuga ati gutire Ngai ri ni undu toko
marona nio marehe kindu taru mai metagwo H2O mundu uria wa discover H2O etagwo hydrogen mundu we umite ku indo ici cia thondeke no H2O ciauma ku ciaumite ku twiragwo kwi nyamu nyingi muno sta discoveretwo mai-ini koguo ngirona ni maundu mau mothe ri there has to be God each and everything kila kindu ona ungihiuria tu maitho uone muti uyu ni urakura ugwithie mbegu yume kamuti kangitagwo everything manifest there is God na ti scientist ucio wotuma waka wanyitithania ati muti uyu no ngimura angihingirwo handu erwo thondeka muti ndangithondeka muti ngiheo indo ciothe so maundu maria ore marahanika ri no uria nditoro miugite ati Ngai ni atuheire wile ya go choose from bad from evil koguo ithu ni ithu wile na ithu so reke tuge riu ni tuhoye Ngai atunyitirire riu ni kurikira kiugo-ini muno pio na riu niwe ndirenda ona ndimumenye makiria you regret ona gutuika atheist I regret na ngakihoya Ngai ajohere but all in all ingiuga maundu mau ingiagire toko kumagerera ni ndingiendire Ngai ona ri nie ni njui ndi mundu uria ingiatheremire ndingiugaga Ngai andu aingi matheremete no mundu uguthitwo ni maica agacoka uka rimwe Ngai agagucenjia ngwiciria rimwe Ngai he character athiaga akona ici giki ingiaga kumugereria thina-ini ta uyu nikio kuona ni agereria mundu thina-ini munene muno agacoka agakinya handu ati nginya andu makimurora gutire mundu ungigweta uge we niwe ndatuma utonge nake mundu uyu akona gutire mundu ungiuga ati ona nitini ona tini ndutaga ati wira muno ingiuga ati ni ndatuma andu onge mundu ucio no ugire ni Ngai koguo ni aramenya ni ndaume he Ngai thina wakwa uranjia hau koguo Ngai ni endaga andu ta akamenya uyu niwe nguhuthira kumurehera andu kundehera andu eni nigetha onengerwo kirathimo na rimwe Ngai anabatara Jona ri no Jona ageragia kura agacoka ginya thamaki akamerio ni stories ko cina so much kiria ni cina so much lessons uguo niguo ingiuga we hey what a story andu aria waiyaga ri ungienda kumera atia igero ko hena ke wahiuriria haha arona ona he ungi wanyandikire TikTok akijanga ndana muya thimu na akijanga February ndi gukinya itagwikite undu riu no understand odia cokirie to understand him ni mundu urutite wira na kio na ni mundu angirunye no thimu ure ndaruta wira na kio uri uthiururukite ukiaragiria andu rimwe ugaseva rimwe cikaga ona we uguo wanetha mundu wa gutunye kamera teno you see no muici na mundu ucio still darona from that perspective and that's why maybe sometimes ungikora mundu urahura mundu mob justice tare uriga ku mundu angigutha mundu na ihigo uguo atia but he andu mayitu nginya rimwe akate mundu na kahio ore ingiuga ni ndimere sorry muno I know sorry is not enough but I'm in the process mundu wothe ndena korwo ni nathire I'm in the process njikirite handu hau ngauga thire uyu no ngauriha rimwe ningi ona mundu wina recovery ndukwenda witengerie pressure iyo ya mathire maririe mahuthahuthie mamenye wari mundu ungi but now you have become a better person with time ngakihoya Ngai ona ororie ngoro ciao na adeithie muno ndore hariwe na kwe hinya nie ndingihota itari nake niguo ndathoma 2 Chronicles 20:12 na ni urikirite muno akigo-ini thutha ari andu a Israeli ni gutuhunjiria thutha he mundu etagwo Jehoshaphat wa Israeli marwaga na Moab na Amon andu aya Amon ma Moab magiuka Jehoshaphat mahoyaga makera Ngai ithu andu aya ni aingi muno tutingihotana nao ithu maitho maitu mari hariwe ona ni niguo ingiuga maundu mo ngikoni generation no ndingihotana namo matumire nginya mami akue njohio ni nditu kungira ni ndingiuga ati no ndi nawe maitho makwa mothe mari hariwe maitho maku mothe ketuge bara ciaku ciothe wacirekereria na kuri Ngai ucio no kundeithiriria wow riu ri what would you like to tell your mother in heaven? I don't even know it's necessary ingimwira sore muno na we make her proud na ningucinda na haro ino uguo ni ingimwira where do you see yourself in the next 2 years? 2 years in a different space maybe spiritually sana ni orenda gukorwo in a different place bringing addicts to Christ niona igiaga mbeca ciothe no andu moke Ngai uguo niguo ndirenda and I want everything that is of me to die
angĩkorwo nĩ pride angĩkorwo nĩ selfishness maũndũ mau mothe mathire and I'm in that journey. Wow. So that is my desire na institution ĩyo ya Savali ĩkũre ũrĩa Ngai arenda na ngorwo Ngai athiĩ anyongereire ũũgĩ wa gũteithia addicts to a point that andũ nĩ magũkinya handũ na metĩkie that andũ no mahone sana Mount Kenya no itũ ĩrĩa ina andũ aingĩ mũno mena thĩna wa njohi na andũ aingĩ mana ũngĩthiĩ mũciĩ ndũkwaga na waga mũciĩ ũcio nĩ ibada kwaga thĩna wa addiction. Wow. Okay, what are you doing to the society now? Rĩu nĩ ũcenjetie nĩ ũrenda kũgarũra mũtũrĩre waku nĩho nĩho kũnjĩrĩra ũhoro wa rĩu kũu kwĩna Savali ĩtagwo Savali Rehabilitation Center kũu tũrehaga andũ magakoma kuo mĩeri 3 rĩmwe 6 gũkũringana with time andũ anini mũno mekuo kuma 19 years twĩna nginya I guess even less than 18 mũndũ wĩ form 4 hau and magoka tukamathomithia twina mwanake witagwo Stanley wina miaka 5 soba ucio nginya ni agurukite ni bagi na ruwe soba twina mzee tumathomithagia nao ni njikite psychology ucio nginya njikite psychology mzee ni akita addiction counseling so we use all of them tukariria andu aya tukamonereria that it's possible to get out of that pit. Ni mundu ungikora mundu irima-ini na wanakorwo irima-ini riu ndagĩtarĩ twĩragwo gũka mwĩre wauma irima ũka ngorore kana wĩ mũhonu kana mwĩre waku wĩ sawa rũya gũka mwĩre wauma irima-inĩ ũke tũthitange ũcio ũragũikĩtie o mũndũ acio othe no mũndũ ũrĩa wanagwa nĩ akũgwa nake mwĩre atĩrĩrĩ reke nyingĩre nguonie ũrĩa ndaumire niĩ rĩu ũguo nĩguo twĩkaga nginya gũthiĩ mathukuru-inĩ social media all this. Yes. Wow. Recovery process. Let's say hena I mean andũ amũrarehe kũrĩa ri mahonaga na kahinda kaigana ta atĩa ndĩrori ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa ũngĩenda gũka kũrĩa he mũndũ wĩna withdrawals mũno he mũndũ mũrwaru mũno thaa ici ndangĩikara ona ithaa rĩmwe atahũthĩrĩte mũndũ ta ũcio ekagwo detoxification na akaheo ndawa cia kũgũithagũithia urges na kĩ. That's first month. Second month we go to counseling, twikaga exercise. Part of us ni exercise. There is a spiritual part. Tawe mojoga okarucio. There is the counseling part. All this the family me hamwe. Sometimes it take 3 months, I guess 6 months. But all in all ni ate kumenya andu aya maroka ingi ni arwaru othe ni arwaru he ungi ungiuka nginya na bipolar icio he ungi ungiuka nginya kiendaga njira ciake cihanike o mundu okaga na thina wake so based on then oguo turawona niguo tuku decide uyu arenda no na tukahoya Ngai atuhe ugi wa guthie tukimenyaga how do we deal with such kind of a case. Yes, tuhe namba cia thimu na social media handles. Yes, kuria muonekanaga namba yakwa ya thimu ni 0712 303 860 Ugejaga no uhurire mzee 0720 120 772 etagwo David Irogo na njitagwo Mark Justin Kamau Irogo na social media Facebook Mark Justin Kamau TikTok Mark Justin the recovery coach na YouTube Mark Justin Kamau na Savali Rehabilitation Center Facebook. Wow. Na LinkedIn ndio kuo bado Mark Justin Kamau. Ndĩreciria gwetha wĩra na degree yaku ukwenda gũteithĩrĩria andũ nyeke thĩ ũguo gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhũthĩra ona gũthambia na kĩ autue mũnene angĩkorwo wĩra ready ũndũ ũyũ bado akĩrĩ mũnene ndĩrokĩnjĩke guo kĩrĩ wĩra nĩho ndĩrakena ningĩ mũndũ he harĩa anyway ingĩthiĩ ũguo tarĩu heka contract hetwo hau county ka Murang'a Youth Service no nĩ kaũndũ ga thiaga meetings tu rĩu hau nĩho kuona allowances gũgũthiĩ ũguo kũhingũkĩte toko Ngai nĩ akauga ingĩra haha ĩko no thikinyĩte nginya mĩaka 30 so I'm still in the learning process. Still in the learning process. Yes. I like the way uraiga maũndũ mothe ũratigĩra Ngai. Ndatigira Ngai we nĩwe ũĩ. It's commendable. Ĩni we nĩwe ũĩ na no ndĩyathe rĩu ndekĩte nginya economics ndanageria gũthiĩ kũu ngagĩbutagwo toko Ngai he ũrĩa endaga nginye ho arĩ ũrĩa gũbangĩire. Yes. Rĩu rĩ niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ndakena nĩ kũnjĩta. Thank you so much for coming to the show, inspiring people. Thank you. Nĩ ngũkwĩra gwĩtagwo kũ relapse. Ndũka relapse ningĩ njigue ningĩ ndoka gũgwetha na gũkũ kĩhũrwo nĩ mombe. Uwege mũndũ ũyũ atamuone nĩ woyũ. Tũraĩ nake nĩtamenya kĩũmĩrĩria andũ nĩ ũcio ningĩ nĩacokereria. Na I wish you na mwĩrĩrie ko wĩ hau nĩ ũrerorera wĩna mũndũ wĩ hau gũkũremete mũnyita itũmũtware kwa Savali save a life kana maranĩria nawe na thimũ aranĩria na mũndũ gwĩtwo Mark na namba ĩyo tũgĩteithĩrĩria andũ acio othe na ningĩ gĩtagwo mũhĩa wa maingĩ itikira kuni follow mitambo-inĩ yothe either ni Facebook, TikTok, Instagram wothe ni mũhĩa wa maingĩ tucemanie rũciũ mathaa ta maya
tumwendete muno ikando uguo kana ukumhe parting shot. Do you have a parting shot? Ni parting shot ire igira mundu ri ni ati he mundu wetagwo Maya Angelou wa poet moikaine muno America ugire that in this world you will face defeat but you must never be defeated. Wow. Kuga atia he mundu ngidiraroraga wa boxing ira etagwo Israel idasenya kindu ta kiu wa Nigeria no ma UFC mau akauga I have lost but I am undefeated. Koguo ana te haro akahurwo regi akera andu give me 1 year 2 years I'll be back. So hari ori tha ici ri ana Phyllis Buthia ne ugaga koguo ni rimwe tuyendagira tondu na Esau aga blessings no bado no athire na maisha make makegacira ri. So situation yaku if you take something to itaka absolute personal responsibility APR na uge maya ni maisha makwa I am ready kugerera ruo ruru because through pain niwe kurehe maundu mega haria mbere ona ngithie gym no nginya njigwe ruo thiku cia mbere ingĩanjia guteng'era au ndireng'eraga thiku cia mbere ukihuma no the more urathie na mbere the more maundu maguthi magirite the same thing kwi recovery na andu ni mahoenagia rimwe ati maisha ni mahuthu ati ni uguthianga rimwe I may not believe in those things ati mundu akuhenia ati by Wednesday ni ugukona ngari ange mahuthira tactics ugukwe nigetha ki I don't believe in those tactics. Recovery is a lifelong process, same as salvation and it is work. I'm not going to say go by grace, yes, but it is a lot of work. You must put in the work. You have to put in the work. Gutiri undu muhuthu no cio raigerera kamari taru uguo kurite kahora YouTube you see ona wagia mbeca ciaku ni ukuhucihuthira na a lot of career. You will be proud kumenya ati you started something and it's still working. I know no discourage it no ke discourage dio. It was painful but it was worth it. Same thing with recovery. It is painful but it is worth it. Wow. Most of us twenda guikara comfort zone and that's how the brain is wired. Erenda guturaga haria chokaga puru-ini turaga haria iyaga andu enyuaga gakombe haria ga 70 utuntu maisha turia ndirenda to tu maisha at least day safe at least enjoy end goal no maya magucenjia ri andu aria ndina mathiri guikara ati ndi soba muthenya umwe but it's through kugerera through those pain in a few months ukwaja ku adapt now once you start you keep going. Wow. It will never be easy. Yes. Tukiuge ona mwahuru mutigatike utika defeated, right? Yani. Na tushemane muthenya wa rucio. Bye bye. Tunawapenda sana.